Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Matanya makwa tarĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tago Michael Jego mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri na mũno makĩria wa Gĩkũyũ warũma. Jabaira, good morning. Good morning. Uri ho? Nĩ ndĩ ho wega. Umuthi twina county government of Nyandarua. Twayo na university. Eron Kimuri University. Twite governor agĩũka oke no thiyo. Oke ari nĩguo twarĩria tondũ twarĩria andũ university. Umuthi tagwo Governor Dr. Moses Kiarie Badirisha. Karibu sana wa umuthi. No tukamba governor gũkũ tutũragio nĩ kiugo kĩa Ngai. Maũndũ marĩa marĩ thĩ no rĩ mendaga kiugo kĩa Mwathani. Njenga kwĩ hĩndĩ ngũthomagĩra tu ithagumia rĩrĩ aku specifically personal no rĩu ngũgĩthomanĩria hamwe na ngavana Aroma 12 kamwe harĩ ga 10 Aroma 12 kamwe harĩ ga 10 rĩuga endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ a nyina ũmwe endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ a nyina ũmwe na mũheanage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Koguo nĩ kwendana ũkururĩre na gĩtĩo maũndũ merĩ ma bata mũno atĩ endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ a nyina ũmwe. Gwakorwo mũrĩ andũ a nyina ũmwe na mũtirĩ endana nĩ mũgarũ na watho wa kĩrĩkanĩro na mũheanage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Kiugo kĩa Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ na Njenga oho no tũtũmĩra mweke ũkwĩra magavana mũno akĩrĩma Njenga no tũrĩ magatũceragĩra tondũ tũrageria kuuga horo ya regional block regional economy na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩrĩma mothe nĩ kuma gũkũ Nairobi and 10 counties harĩa hothe magavana marĩ othe nĩ njũ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na inyuĩ na no tũrĩ mũgatũcerera ũkaitũranĩria andũ anyu mathikĩrĩria andũ anyu maigue nĩ atĩa mũreka o kũrĩa mũrĩ gavana tarĩ ready kirora inbox haha nona 175 SMSs andũ agwaku arĩa manjitie kũria ciũria rũcinĩ rũrũ. Koguo magavana mũndũ wothe harĩa arĩ your excellencies tafadhali ukai Kimuri ukai tuikare thĩ tunanĩre njũng'wa tũranie nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Twina mheshimiwa His Excellency Governor Daktari Moses Kiarie Badirisha. Governor, karibu sana. Thank you muno. Muno ndĩritũ ndakena nani and especially nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gĩa kwendana na njuge ngeithie andũ a Nyandarua kũrĩa guothe marĩ twĩ gũkũ mũthenya wa Inooro na nĩ ngwenda gũcokeria Inooro ngatho mũno nĩ ũrĩ ũnyitanĩri wao na andũ a Nyandarua. Nĩ tũronire mokĩte nĩgetha mbura ĩno ĩraura mũiyũro ũyũ ndũgakĩũrĩre tũhũ. Muthenya wa Jumamothi nĩ twahandire mĩtĩ mĩingĩ mũno mĩtĩ 2,000 ndonio mwe na timu ya Inooro FM twĩna timu ya Inooro na magĩcoka makĩrehera andũ a Nyandarua gĩkeno kĩa ngogoyo rĩrĩa oka rĩngĩ andũ makenete mũno na maroria rĩrĩa rĩngĩ ĩgĩcoka gũka na njoke njuge ũguo wauga twendane andũ a kĩrĩma tũracamanĩtie juice magavana na reke ndĩmwĩre andũ aitũ tũngĩaga kũhũthĩra kĩu kiugo gĩa kwendana kwĩna thĩna tondũ nũĩ katiba ĩno rĩrĩa yathondekagwo rĩrĩa ithuĩ andũ a kĩrĩma twĩciragia ũhoro wa siasa harĩ andũ moire kamweke kau na makĩnyita ũtonga wa bũrũri ũkĩonererio mĩena ĩngĩ. In fact na gĩthũngũ tũrauga kĩrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na gwĩka nĩ kũ reward poverty atĩ kũrĩa andũ kwarĩ na thĩna nĩ kũrewardagwo handũ ha ũtonga ũtwarwo macani-inĩ kahũa-inĩ waru-inĩ iria-inĩ kũrĩa ũtonga ũroima ũtonga ũcokio gũtirewardagwo kũrewardagwo kũrĩa kwĩna thĩna na no magavana na atongoria ma MP na maseneta andũ othe rĩu tũikarire hamwe tuge ihinda rĩa kinya ona kũrĩa indo ciumaga ĩtono cio iratwara kũrĩa na kũkũri wa andũ waga ũguo ngwĩciria ciana citũ nĩ gatũragia atĩrĩrĩ inyuĩ mwarĩ atongoria aina ĩrĩkũ angĩkorwo inyuĩ nĩ inyuĩ mũrathondeka ũtonga nĩ inyuĩ mũrathondeka keki ya bũrũri no gũtirĩ kĩndũ kĩratũra atongoria arĩa twĩ nao thĩinĩ wa kĩrĩma na ũnjĩtĩkĩrie tu ngũrie kĩũria gĩkĩ mena ũhoti ũcio tondũ wa rĩrĩ kĩrĩma nyonaga tarĩ okuo tũthuraga andũ nĩ ũndũ ũrĩa mũndũ arumanire ithuĩ tũrumaga andũ tũthuraga andũ kũringana na ũrĩa okire ahe ciringi 200 atĩ tũngĩrwo araira-inĩ handĩ mũhe ngiri
na hatiri undu ngindeka ona ndiramwira cera ciakwa nie ni gathurwo gukira uria uroka na manifesto iria itathomagwo by the way tau twanaikara nae no kanyonia manifesto yako no ugakora kirima ginya andu aria uritu wa andu aria turathura turi ho ikira western andu acio ma professor madagitari andu magacokio rimwe meri matatu mana nitura ni uhoro wa ma Njenga ati ni twagiriirwo ithu atongoria tutige uhoro wa PR tondu guthura gwa andu a PR mundu uroka agathekia andu mathiko-ini mundu uria uraria comedy tugagana acio nio mathuragwo turore mundu urathondeka uria andu megwikira mbeca muhuko na mundu uraririria uria ako ni utonga wa bururi ukurugamiro taru he mbeca cietagwo equalization fund Murang'a niraheo equalization fund na Ikuru niraheo equalization fund na no icio ni cituikanire cia gukiria mundu withi akinyire aria mariho wathira Ikipia wathikura kungenira no Nyandarua gutiheanagwo no nyende kuria atongoria tari ithui Nyandarua and especially senator witu no nginya turore uria acio maraheo equalization fund niki na Nyandarua ndiraheo na tari we no ndaragora kwiriwa muno no kwaja muno wa kwaja ndaragwa ini tweherie PR ati haria twathie turenda kurenia uria twikwaria muno turuirire Wanjiku nigetha ciana ithome cione ndawa na Nyandarua miaka 5 tumirute haria rari tumikinya wangi ona county icio ingi tondu jo ntugutonya Njenga ni twambe tukwaria horo igi 11 allocation ni tukwaria horo in consolidation bitagwo wesa kutukwaria horo igi division of revenue exchequer yaku ihana atia no gwagweta wakonta itemiria senator nawe na mbunge aria ngemwe nao tukurora horo igi development na recurrent expenditure status cia kuria gwaku horo igi muihoro yo flooding na emergency mitigation iria ukoretwo wena cio gwaku kwina kindu gitagwo susumu ndamu nejo nuko me address to taunu kwa kutuika kwina evaluation irathie gikao kana audit ya demu na horo igi politics and political development in our country no menyeri tugukwambiria na kaukamo icio kwiragwo governor wothe athurwo Nyandarua kuma hende ya Mwangi na hende ya Kimemia abanagiririo na bara ni kurikana hende we Njenga hende ya Kimemia agamathitaniria kana senate na speaker agamaita 35 maita 40 kwena Njenga machira matwaragwo na fikafu kuma hende ya Waithaka na kuma hende no na nginya giki gitumaga ati governor aingira abanirio nake niki tu were taitha wa county ri ni hotaga gwita atongoria ciothe kuma senator mami mwega abunge othe mugaikara thi na nginya mugaikara tari nyumba imwe toguo twero enda na gita mundu na mundu wanyu no mwe uri uragia na that attempt governor ngwiciria ndiritu ni kiuria kiega na ni mohoro wa mani ati no wauga ati thirikari wengi ni ari na bara nyingi muno no ihinda riri ria gatatu ni ngeretie muno taru bunge abunge aya a assembly tuikaraga nao o mweri na ndina ndake na airitu mena hakiri njega muno budget mandeithagia kumibanga wega finance bill na ni mahitukitie sheria nyingi muno iria tuteithia uguo ni ndirona mundu ikararagia na Wanjiku ndaina thina wathi kuri abunge twina abunge ga muno wathi kwi mbunge wa Kinangofu ni mundu muruti wira na hinya muno na ni agonsota maundu maingi wathi kwi mbunge wa Kibibiri ni mutumia we muruti wira hinya muno wathi kwi mbunge wa Karau ni muthuri wa tene niwe mukuru gi siasa na ni aruta wira wega Joroko ni mwanake mwega muno ndaragwa ni hiti ya wira gathina kartu na kokanini ni aria twathurirwo nao thiini wa level ya county na no na ti andu oru ni andu ega ni kiondo nyando urari horo wa mama women rep na senator ituge ithatu ni andu ega to ni tu thuritwo county korwo no tutige horo wa PR ukiuga PR niki ndauga atiri ndio cokerete kiuga PR maita riu makinya agoma ta ndauga atiri kuyagiria tondu ti mundu mwega ni ndene mathina makwa na kena mathina make kila mundu mathi twagu guikara thi turorekera kirateithia ki no tutiagirirwo o ihinda ati mundu nenda kurania ni ndi mwega kuri uyu na Wanjiku ni ndi akihigire rita riri ona we agiria he haria Wanjiku ararora
mundu uria uraka maundu maria maramuhutia uguo reke njuge nditugeretie muno nduraigwa kwi bara tiga no hau ha kwenda gicindano na nie gicindano kiria kiho ingenda kuria atongoria wenzangu na gitio kinene muno nie ningetikira tucindane mundu wothe ukigo ne oka tucinde ihinda riu ria kinya no ihinda riri mandeithiririe ku deliver na ni ndemateithiririe ku deliver mandate ciao nigatwakia 2026 riu tukiuge atiriri ningwenda kuma haria ndathurirwo thie haria hangi no uguo ndiri twauga ti wega twathurwo umuthi rucio no wona gitiki wathurwo ti kiega urenda kiu kingi ni hari ha macindano hagathukia na nindiretikia nie tuli na andu ega ona seneta witu ni mundu mwega na mama kau ni mundu mwega korwo twetikira kwamba kuthia ihinda riri kurehe maendeleo ithuo hakinya hindi ya gicindano nikitio gutari kana mundu kwa kuruta wira uria we wake na tuge tugwita magama no inene riu nage kwa ihatha kuri andu ringi mona kanyamu hara hanene ri akiuga ni kwenda akuhiririe hoi akiriganwa atiriri he mutaratara ureka atia ugithiago naguo nigethoki he makinya maraguo gukinya wambe ukiderive maria wathuriirwo ugicoka ukinya hau nikio taru ni ndakirire maundu mau maigagirira ha makumira haria hangi focusite ndirito ru gwika Nyandarua thini wa miaka iri roka ndirenda Nyandarua hari ukuria wa apple thaici taru ngikuria atiriri igiugo kiugo avocado nikigiuka meciri ni maku ni Murang'a ndirenda next year but one wagweta kiugo kabango ho itu ndireta kabango ho nicio cietagwo ngario apples na ni iria muthungu aturaga Nyandarua indi atene athungu igwa 1930 matura Nyandarua mokite kuhanda apples magitwaraga kwao magathondeka juice magathondeka joy magathondeka fertilizer magathondeka mondo ndiracicokia urigwa kiugo apple ukaririkana Nyandarua nikio ndiroria tongoria moke tunyitanire turehe undu tocio tari woneka ndikwenda njuge ni ndiwika ni atongoria tuothe MCA MPs na mama county na senator to focus no ndura ukwamba uhutie utonga wa Nyandarua nigwakinya 27 ri mundu akiendaga tigaka ari akiumire tukionana kuguo ndukurugama gite gia UDA nie ndeciria horo kuna ithurano irekwo ni njone uyu gucia kiama ndirito uhoro wa mandigiti-ini na ndingiona time ya gwicirwo giti kingi giki hetwo ni andu Nyandarua ni kinjiganite mangikona hindi yo gioka ni mekwenda kune kiu kia UDA no makoiga magikenda 27 ni manjire ni waruta wira tugucokia nio makoiga no thaici ni focus yakwa ni gatiga karuga ka muno ko tangithakira atigiki getuma tukwite giki watu mumujite kiu muno ngithakira tatwire atiriri county yaku revenue collection kwa twikate last year the highest collection ya last year 550 million na kwa twikate no more projectaga 1.3 to 1.5 billion shillings reke ngwira hano metagwo CRA kana Commission of Revenue Allocation ni umekite research Kenya ngima o county ikaheo mbeca iria yagirirwo kurogota muigana Nyandarua marora iria ritu marora mai marora waru marora indo ciothe magatwira inyu mwagirwo kurogota 1.3 ginya 1.5 no miakeri koretwo ho ndiritu Nyandarua matire makinya hau nie ngioya thirikari moyaga 450 waria horo ne turecigwetaga thirikari ya Kimemia yoyaga 450 ile yoete nyingi muno no nie ndoka mwaka uyu rathirire mwaka omwe niho ndarogotire 550 ndirongerera na igana na maundu maria ndakorire magiragia mugathe Kimemia arogote mbeca wa mbere ni ati gutiari digitization wa keri magoti moyagwo me fragmented yani okwa ni mundu wagwo kuriha mbeca cia ratiri mbeca cia permit mbeca cia conservancy mbeca cia food and hygiene iroyo ciekagoti mwanya imwe ikorera ku riu kira turekire rita riri ni tura consolidate uguo murutu wa igoti aroka akariha rita rimwe ndeguthia kirura mawabici mau mothe na nikiorona ona rita riri no tuguka iguru ya 550 tondu turoka tuongereire ni turekire incentive kana kumotivate andu amarogota kaigoti hari ndakorire marutite wira miaka 10 miaka 20 mekashu ngematua permanent ni turongereire andu 30 revenue collectors
nigetha mateithiririe uhoro na rogo daki uhoro wa digitization ouga kwina kindu gitagwo single permit single permit etagwo single business permit riu tura ni wira uyu na tumaundu tu tungi twagirire tondu ndwita mundu wa Kinyuthi ndangiri haratiri ndwita mundu wa utakiendagirio ndagira food and hygiene uguo turarora toka nduka yaku tukarora maundu maria wagu uko kiriha ndugutinda ugitumwa tithio kwa public health thie fire waigira uraneo invoice ukariha ukainuka aige aome haha mheshimiwa tondu no ngiengia tu kimuri ni kiao warauga atiri Michael Murega nie ni mwangi wa Omodia kuma wa Njohi turi na thina turi andu a biashara turongereirwo marwa kuma 6,000 nginyagia 980 taturirie kuri mheshimiwa harathi atia thengio muno mwangi na nindakena ni kugia na kanya gaku uguo ungirora icirari ithano ni cio cia business permit no biashara yake ni rihagirwo conservancy to ringi ni irogotagwo giko na ringi biashara yake ni agirwo kurihirwo fire no ndararihaga no rutondu ni turenda kubanga maundu maya ni gaturutire andu a Nyandarua wira riu ni turokire tukera mwangi ako ni rendia irio wina food and hygiene akonu wena danger risk ya mwaki hena fire riu icio ciekirwo ciothe ari haicio kenda ndagacoka ringi gwitio kindu ni mundu no mbere yo aroka kare ici ithano aikara ta mweri umwe mundu agoka kamwe iwe no ndu wari hakena agetio bia agaikaranga iwe no ndu wari hakena agetio riu kira turekire ni gu consolidate besha icio nigetha arute rita rimwe no horo ndareke ngwire na njire andu a Nyandarua ni ati gutire bururi ungiakwo gutari igoti taru besha ici wona tukihuthira bwana Nderitu ici wona tukiho ni World Bank tayura ndirari kuria State House na ni turaraunchire CUSP 2 iria turaheo ta bururi bilioni milioni 350 Nyandarua taru engineer municipality ni tukuheo milioni 660 thini wa engineer na karau tondu icio nicio municipality iria nene besha icio World Bank eneagwo ire irutitwo magoti ni andu maburi mangi moke matukombithie na ni tukariha condition na ithui no nginya turihe igoti na nikio taru gukora andu a engineer no wone ringi makinegena tondu ni mararutirwo thini wa zone C hari igoti ria rirathire hanini ndiroka zone A hari igoti ria iguru hanini tondu no waigua icio 660 million ciguka hau ni tugwaka thoko farafara cia iguko cia rami ni tugwaka uhoro wa solid waste management na maundu ta mau ugo utwike muthufari na ngwire ta riu mushara ro turihaga andu a Nyandarua ni milioni 200 ma 20 nacio ni andu a Nyandarua tungireka kurogota igoti na icio nicio ciana cia Nyandarua iria irenda iheo mawira no makiinukire na cio thibitari citu ihingwo ngirigasha twage extension officers na thari citu ciage guthomithio maundu ta mau na ni tuthiete tugikaga sensitization ari andu a Nyandarua na nikio taru karau tondu muthifatari wayo ni wa tene hari andu headquarters karau ina biashara 2,900 na thaa ici ni marihite milioni 14.4 iyo ni karau to ni atene no taru engineer to ni njeru ina biashara 3,600 no tondu matire maramenya undu uyu marihite milioni 4 peke yake tatwira tere gawa na gutuikaga atere na kaundu na turonete kwina maandamano maingi muno gwaku wetha ka marari mateti ni kindu gigitagwo finance bill itondu niguo ucenjie na ongerere magoti macio ri itikuringania na mutaratara waku uri kuhitukio kuria ni mwikire public participation eguthiaga atiriri Nderitu wona executive ya thondeka finance bill imitwara yabaga igatangatha ona inoro na ngurutire marwa mainoro kura twatangathiire guku inoro-ini koguo muingi wa Nyandarua na tugitangatha ngatheti-ini ya Standard na tugitangatha ngatheti-ini ya Nation tugicoka tugitwarira assembly nio mena wigiriki wa kurora maundu maria marahitukio makimirora makikira ratirini nao makitangatha na inoro magitangatha na ngatheti na Kenya Gazette
na andu magitwo Nyandarua ngima magithie magiukaga no ne hagiukaga atiriri tondu matie maramenya wega na ningwenda kwenikaregia andu Nyandarua ungikaigua ni hatangathwo public participation umenye undu rathi kuhetukirio hau warega guthie hindi iyo uri ukahetukio ni ugaku affectio nawe na nduri undu gagika tondu eka atia ugu ni twekire na record iyo iho na andu ni mokite wabici kuria na tukamonia na ni turathikiriria andu aitu muno bwana Njenga tondu tari uri andu andu thiri mokire wabici yakwa makinjira governor ni kuru muno tondu riu uri ni twakirutwo 150 twatwarwo 200 hindo ni mweri mweri ndarora ri tukiaria na executive ngiandikira assembly marwa na ni maigitikira gucokio ki hare 150 no igwe ni turathikiriria ko andu anduthi magioka kwaku ito nao hando ha guthi ko demonstrate ri mokire wabi uratwagiriire na wando ya biashara nini kenyuthi saruni andu akwendia mboga mayoka makiuga atiriri kweli nima ona biashara cito no ikihie no riu ri tutie na hinya ucio biashara icio nini ciothe tugiciehereria ki license ya fire tondu turi andu tuthikagiriria maico magitwira korwo governor no witikire gutuongerera mweri ungi umwe ni tugukorwo twariha mbeca ici tutari na ki na penalty hena wiva tukiongerera nginya mweri 30 nikio rigwa karau marihite milioni 14 na andu defaulters ya oro karau ni ngiri imwe na magata matatu ma 51 peke yake no wathie gukorwo gwitwo engineer defaulter ya kwi ngiri 3 na no dirama blame ni kwaga kumenya na ringi na matongurira marathi kumariria ri handu ha mere matwari njira njega ri makamahe uhoro tariho tuguthira mbere na kwaraniria nao me ku understand tondu igoti in fact ni tumakite riu defaulters ni marked ni marked na enforcement ni kwa je any time teke nigu tuke hari uhoro cyo tukurire na university ri teke tuke division of revenue na exchequer nigu andu umere atiriri andu a Nyandarua ri maheagwo mbeca cigana ni cigana cia development budget ni iri kurihanaga micara nigu riu turi kuria atiriri daktari na mukinyitie nako ndo acio no turiuka no twire division of revenue na exchequer disbursement hado ngimara uga atiriri Njenga ati na cio mbeca ici cia nyumwiragirwo ri cia kindu aigi 390 billion ati nta muheagwo tari maithori mutiheagwo ci ciothe na ile timwiriganga guikirio ri muikirio nga mwakanga ugithira tatheri uhoro ucio tariu uhoro wa exchequer equalization fund ira tuheagwo ruta bururi mwaka ucio rathirire twahetwo bilioni 385 eru bururi wothe no CRA na ithio COG twendetwo tuheo ta milioni 400 andra matufirire mwaka ucio na andu metagwo senate tondu mathi kuria na nio magirirwo gututeithiriria becioneke mathire makihetukia icoke 385 na nginya CRA Commission of Revenue yetikirite mbeca cia iguru hau Senate igituhitiria na ningwenda kuria Senate ekogwo niki ningwenda nigi siasa to mahurirwo thimu kuma rugongori makohirwo mahurirwo thimu kuma rugongori mageka atia ringi magagitikira na muno andu aria mekirwo ni Kenya Kwanza ona seneta wakwa ari umwe wacio nio mendirie kio ari mendirie bururi na niwe akumera hura wi wama na tondu rutha ici iyo finance bill emetha-ini yao ndamuthaitha senators ditariri ithuĩ turetetie 439 billion ta COG nayo andu megwitwo CRA ni metikirite tuheo 415 billion uguo ndamuthaitha ona mwangikirege 439 ri mukihetukie yo 415 no mutigetekire no thirikari drone yoga ekumwake 390 maugite 391 riu mbeca icio ri ria ciacoka kuria ri tuona kindu ta bilioni 5 ici ingĩ nacio twagĩrĩirwo kũrogota kĩndũ ta thau iria ciĩ budget -inĩ 1.2 billion na nĩ gũkĩrĩ na grants na maũndũ marĩa mangĩ thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ ta rĩu mbia cia February tũtirĩ tuona mbia cia March tũtirĩ tuona rĩu twĩ April na hau no njũrie tondũ he framework yugĩte ũrĩa disbursement ya that equalization fund yagĩrĩirwo kuma atachokera no nyende cokera oiga February mweri wa gatatu mweri wena na mweri wena toriu twe wa gatatu ugakora riu mieri 3 ri twi thutha nie kire ingenda senators mehangie na kio muno ni kuthie ku enforce
act ya disbursement tondu iho yugite o mweri gwikinya mweri cici mbeca iko cikitete urari hando na mbia iriku tariu Nyandarua mweri wena ndiraririe na bengi ya Tawasako indihire arutia wira na ningamariha na interest nona uguo ni tuli na thina korwo bururi uyu witu na andu na maturugamirira ta Senate no metikire gututeithiriria my force act yo no kwagire muno makiria otherwise taru urago guthi na mbere ukinya mweri uyu turoka ukona mbeca icio ciethu haraka ndio ikora ikaitwo ciikiro hau cio no riu ri uguhuthira atia na mbia cia thirikari watu raterere cira no ngewe ndio tukuri gukona university uga na morale state house shuri taici badilisha mwako ria niki itondu nituigwa mara ne mwetwo CUG na tigo na no amweyendagia na njira iriku tukona mwena muthamaki kamwe na deputy president na mugacoka mukahurwo mbica tugaciona guku ngere twina njenga shuri taici cia disbursement ya ukorwo ni racererwo ri mwako ria niki wakonta ndunguri agitwo muiguithio tondu riu reke ngurie ri itikwonania mbeca ici ri icio wa mita sako iriku uga na sako iga urarigia nawe kurihire andu Tawasako riu ri itikwonania mbeca cia Nyandarua na ikora tondu riri indugagicokia mbeca na sako na interest korwo ni ciratumitwo riria kwagiriire ri riu icio itingiora riu reke njue ni turagia ndiri tutiate tutiuragia no riu ri ringi na ringi ono gikiuragia ri ugakirora kiondo haria ri ukonio ine gitiri kindu riu ni muonagio riu ni gutukiragwo wakiuga ati guguthiathia icio kicioneke nyingi na mucoke tondu taru mwaka ucio wathirire ri mweri wa 6 financial year giuka kuhingwo ri niho ciokire irumaniririe riu ciatigarite hau niho igwa mbeca igicokio tureca ri tondu wareherwo mbia no hatiri na ihinda ria gucihuthira wa ukorwo mutumagirwo cienjerere niguo icoke riu ri ndio ndigikiuga uguo tondu ndio na turi ithu tukiragwo ni mbeca hatari gakiro itu ti turaruta igumagoti wega riu uhora wi wa mani ati ni gathina keho no ni nguhopu munene wa bururi tondu nake ni angenganite muno ni ndretikia tukingira mwaka uyu ngiri uri ni egukorwo arikia mathire maria mari kuo makiri mabengi ma nanja nigetha akorwo kidiri na thina umwe tu wa gutungata bururi no tha ici aratwira mbeca imwe rakiriha mathire nigetha bururi witu naguo ndugakianikuo ndugacurwo niguo tuthie na mbere ri development and recurrent expenditure tamu turona mishara yaku ndukana recurrent 2020 ni 220 million nago korwo ningi warora haha ri absorption yaku ri ndiu eorake gota kada 87% ngegure ndiritu thini wa history ya Nyandarua absorption iria yanakorwo iguru muno ni last year ndo ya thirikari niguo yokire 87%. Uguo ni kuonania hari mbeca iria ciarehetwo Nyandarua 87% ni ciathire wira uria ciagiriirwo kuruta 13% niyo yaremire na nicio ndakwira ciokire haria mwisho rita riri turehariria gukorwo twina 90%. No ni ngwenda kwira andu a Nyandarua na andu a Kenya ma understand horo wa recurrent tondu kiuri current kia gwetwo meciri ni mandu meciragia uhoro wa mbeca cia kuriyo kana mishara recurrent expenditure kuri maituri ora muthuri ora atirora ni mbeca iria ihuthikaga o mweri thiini wa Kuran county no ni ngwenda kuongerera undu ungi to mishara na to allowances niguo andu meciragia no ni ngwenda kwira tariu kura gwitu twina machinery cia milioni 500 na ciothe ikoragwo cie wira maguta mawiranywa ni recurrent machinery ni marori na madosa na ma excavator na imodi naki farafara ni vitu yakagira machinery icio ciothe ikoragwo cie expenditure tariu mwaka uyu mweri 17 ona turaririe na Wanjiku Inoro ni wegatangatha fragment project iria tureka ya ku launch AI subsidize Nyandarua andu mariheagwo AI ya ciringi 100 wari horo aya artificial intelligence kana AI adume artificial insemination okay tukamahe mbegu njega kuma ara ka Greek
ya ciringi 400 mbeca iria tukuhuthira gu subsidize AI iyo nigetha matikagure ya 2,000 kana 2,500 kana 2,000 tondu no maria ndume ingetia ne mbia cigana ukiuyo nawe kuria Nyeri uheagirwo na 2,500 2,000 no ru mundu wa Nyandarua kana yo Nyandarua gure kamugunda uriheagirwo na 400 ni go subsidize na mbeca icio no ici ciari current ni ndiraheana mbegu cia Pyrethrum to turenda gukire u Pyrethrum Nyandarua icoke haria ya nirorio haha mivango yaku ya Pyrethrum ni already contract ni tuheanite twetirire supply to yando itu mbegu icio no mbeca ciari current uguo ni gwenda kuria ndora monaga current ni nyingi makona ringi tari mbeca irahuthirwo igathukagio ni maundu maingi taru dawa taru medical ndona ha medical supplies Nyandarua nigukoretwo na thina tukoragwo na milioni 144 ni ciguraga dawa riu ndirauga tukuongerera ikinye milioni 250 urongerera 80 na kindu milioni nigetha tukorwo twina dawa cia gwika atia dawa icio no recurrent riu development ni uhoro taru contract tuheana cia gwaka bara gwaka kirathi gwaka thibitari miako iyo ni development ucoke meta riu arimu anathari na ingi muno twina arimu wakwe 600 mishara yao no recurrent no mandikire wega ndaigira thirikari undu wa mbere ni andu aria mariho twaheire permanent and pensionable no ni tukoretwo tugika research na ni turonire twina shortage in fact riu turaria nawe haha ni tutangathite nafasi ya arimu 250 ori ni kuihuria maraihuria nigetha tumahe wira warutani akuma Nyandarua kana na mundu ngikurumite nja wa Nyandarua acio ni Nyandarua hau tutikuhitha hera mundu ngunda kurehera hetugwaci tumwe tutagitindaga tukianirirwo muno uguo ni tukuga mwene-ini wa taru basari mako ndiraheanire basari cia milioni 100 ria itetu iyo no recurrent uguo andu ria mekuigua recurrent magatiga kuura tari mbeca ki wira to mishara maundu maingi mau ndakwira ma basari ma ona ambulances guci fuel no recurrent maundu ta mau teke tukeriri pending bills le mundu itu le pending bills tutida tukigweterwo guku Nairobi tukerwa gaki badilisha akorire ci percentage igana kana cigana urihite cigana to kwina governor amwe maratwika atiriri muka matirihaga pending bill cia tene tondu koraga atirigi njenga nake governor ringi akiuma ri ayaga atake na nirona wenzako aria amwe marathitwo wakora mundu njenga athitirwo kindu milioni 500 pending bills ri cia kuma hende ya Mwangire na Kimemia ri ukinyetia ku kana hihi urakireha ngiingira thirikari turare na pending cia bilioni 1.2 na nitugeretie kuhurana na pending bill kwa ihinda riri twina pending bill ya milioni 400 mekindu na nindirekirire budget-ini ya 24-25 financial year milioni 500 cia kuriha pending bill coka ni undu wa riri ta riu turari na own source revenue na twikirite budget-ini ati tukurogota ri ni bilioni 1 no riu ni undu wa mathina maya ma kurogota mbeca ri ringi mweri uyu mwaka uyu tura expect kurogota ringi ta milioni 600 no tura tuhaicite kidogo ni wona riu ha ni ukohe na milioni 400 ni ciuma budget-ini wira ni uheanirwo no ni twarega gukinyia mbeca icio thiini wa own source revenue icio ni ciatuika pending bill no Nyandarua twina mubango na twaritie na assembly yakwa kwanjiriria mwaka uyu roka tutigacoka gwikira budget-ini own source revenue itari genuine kiriko iro murauga ni 1.3 to 1.5 ri ora korone mwakirwo ni thirikari nene ri taru own source revenue yakuri ibati uko ri mbeca cigana tondu kora twika mwaka ucio rathirie turarogotire 550 industry na 550 mwaka uyu twahota kurogota 650 riu ndirauga mwaka uyu roka ri tuki budget tugekira own source revenue ako mwaka tukurogota 650 ni tugekira nigetha mundu wothe ugoka kuria wira Nyandarua akorwa akimenya ararikia ariho no ti ukarikia wira ugeterera
ati ginya budget iyo igathondekwo ni gakuria kwa andu moikaga atiriri governor ni athuraga kuriha mawira mama governor maria marariho ndagaketho ciake tondu ngirora kundu kuingi niguo gukoragwo kuhana na gwacoka gwatuika atiriri governor ingira wira ri nake akiri haratake ndirakwira taru Nyandarua ri andu ni mamakite muno ona suppliers aigi ni akenu na magakena ona matietikagia tondu ndaigira ni huranite muno na ku riha pending bill na ni moi gitumi kiaje kio gutoni ni njoya atiriri uria wari kuo ni arihire ciaratake aria matari a Nyandarua aria arehete kuma Kiambu kuma ku acio atigire katia pending bill ciatigirwo ni ciana cia Nyandarua itena wiki uguo no nginya ingia marihire tonda kumariha ni andu a Nyandarua ndiratesa no iga mwaka uyu ungi to ni guririkana wathani wa Mwai wa Kibaki mugaru na wathani wa Uhuru Kenyatta kana hihi uria kuri ni ati kwari na watho arutite kuga atiriri wira ndukaheana gutari mbia iyo ni policy ungitumira iyo ni policy ndrenda kuhuthira na ni tuiguanire na county assembly yakwa ona kuringana na uria budget ino irahariririo ni iroka ni tuiguithanirie 100% ati mbeca kuma mwaka uyu ni cigukorwo ci guide iria tugekira on source revenue ya mwaka uyu ungi nigetha tutigire pending bill ni ciehera na mundu aruta wira akarihwo andu matige gutahwo andu matige kugia na stress makarwara naki tukienda andu makienda kurehe gwika campaign no ndu cio wa kuheana mawira tareke gucokia hanini mheshimiwa gucokio hanini thiini wa to trend tuenyurite kirima giki kahora gucokia horo wa ECD classes arimu ni mure ogana arimu magana meri ma 50 ni omurenda gukorwo mukiandika irathi cia na situation ya irathi cia ECD thiini wa Nyandarua tondrona what is the plan of ECD classes mostly in North Kinangop ward taru North Kinangop mwaka uyu turaka irathi 3 tondu maundu maya no nginya to balance ona arimu acio turandika 250 ti iganu in fact shortage ya arimu Nyandarua ni tari magana 500 no ni he watho tuohaga wa wage bill to no nginya wage bill ndigae gukira 35% of the budget the whole budget ya Nyandarua tondu current ndigakire 70 neno ndigakire 35 uguo no nginya tumenyerere ta uno na shortage yari mutu na magana 500 turenda kwamba kwandika ta magana 250 nigetha mwaka uyu roka tuongerere on source revenue riu ningi nigetha tuhote kumambatiria tondu ningi magikira haria policy na watho ugite tuko tugika undu irigo na riu COB no arege ona guturiricira mbeca no arege gwika disbursement to ni tunite watho uguo acio 250 ni horo wa watho joke gwire uhoro wa irathi ni twanjirie guciaka gutire wodi tutarongerera kirathi o mwaka irathi ciganona na irathi ira turaka nacio turaka irathi standard na ono ndungi tureka tutiraka ru kirathi gitai na kioro turaka kirathi na tugaka kioro kiega nigetha ciana icio ona cio igakorwo igithomera handu hena hygiene njega uguo no nyende kuria mudauri akiuria kiu ni twina mubango wa irathi cia North Kinangop ni twaritie na MCA na ona icio ndakwira taru icio igire contract ni heane direct expect contracts amagithie ground anytime haria ngugucuritie ni riri waiga by next year itagutaga corona pending bill to tagakorwo urihite mbeca ciothe eko kwina mawira predecessors yaku maya nta mugaru kiwatho ndurona toka thitwo icio waigwa ndakwira itigarite magana 450 ri ni combined ya ginya my predecessors to ndakurishie 1.2 billion gashiriha igatigara ta magana 400 no mwaka uyu on source revenue itunirekerirwo iguru muno tondu rekerirwo 1.2 billion nego ni tukurogota kindu 650 mukwa nuthu ugu hande he kugia na pending bill ingi ikwikira ya kindu magana 400 ma kindu wongerera na ici cio magana 400 ma kindu tugakoo na kindu ta magana 800 ndirekerire mbeca magana 500 ugu no tugakoo na matatu pending bill iya ru
tukugeria riu mwaka uyu ngiri tuhinge biu kwage no kiriga kwa niriri ni turonire Sakaja akiurio ciuria horo egie waganu ure koretwo thini wa county ya Nairobi ni gude utetereri agikorwo eira we kana governor cio marare ho mbere ni maheanite wira mugaru na watho ri no ukariha Asha ni taru pending bill da kwa 1.2 ni ciari kindu 1.8 no ni ndekirire timu yako ya internal auditors magikarira pending bill icio magicikagua na iria ciothe cionekire ciekiritwo hau wira ti murute no kambuni tureheirwo turi icio ciothe ni tweheretie riu tutigaritie pending bill iria genuine na nicio ndirehe miaka iri tukoro twehereire thina ucio tukoro riu turi heanaga wira ura tukuhota kuria no agweto horo igie mahwa ma Beniko na no wega tucokie ngatho tondu Njenga muthuri uyu neheaga inoro wira na nikiona tugikimwitite tondu mundu murata witu mahwa ma Beniko ri ni meukorwo meukorere cash crop njega itondo wa mbere no watwira horo igie ngario ici tucitaga ngario na Njenga apples pyrethrum niko home ko heo furi kwina target na kwina thoko igutigaituike ningi neta makondo mahandu guothe no gacoka gatuika hehe kuria kwendia China ri wike maundu matiganite ugakora ningi andu ne maremu reke ngwire kiria kirehaga thina ri gutire kindu tukuragia buri ugitari thoko thina witu ni kurigwo ni strategy cia marketing tariu ira ni ndira launchire investment board ira investment authority na wiro ndira maheire ni wa kurora maundu maria tureka Nyandarua na kumagara na gwethera andu a Nyandarua market ya karati ya boga ya maundu maria mangi uhoro wa pyrethrum taru andu megwitwo Karatina University ni tuikarite thi nao na already mena mufango wa gwika value addition pyrethrum marute pyrethrin iria yendagwo ako ni guku Athirifa Naivasha twina factories na mara perform capacity ya the muno tondu matire na pyrethrum uguo pyrethrum ona tungihanda eka ciothe ci Nyandarua thaici kwina market no ri maguragira tau teneri kwaguragwo ni Pyrethrum Board of Kenya ari na Ikuru icoke ikiyo na gicinwo thaici ri kwina ruhonge rwa kugurira iyo na tugethaga thoko ya na kuria njari ruhonge rwa Pyrethrum Board of Kenya rugatinite na andu metagwo Kentegra andu metagwo Aga Khan ni mokite ona ni marenda tugie na partnership na ni andu aingi muno makoretwo magiuka kunjuria ura tungi partner uhoro wa Pyrethrum tondu mena market uguo ni nginyita andu gona market tia problem tondu ona tau Kentegra marenda mahua maiki muno nikio ndironire ari mwaka uyu tu boost ari mitu na milioni 25 hendo ne kumahe mbegu tondu ngwiciria mahua ma Beniko ni mafataraga fertilizer teda na mbegu riu tukinya mwaka umwe ni go supply o nigetha na wega wa mahua ono ngihanda ihua rimwe haha hindi wengi ukahanda broti ya 50 by 100 mwaka ucio ungi no hande na eke imwe tondu uri rutaga mbegu hau uguo nikio turekerire mubango ucio nigetha tu promote andu itu na tumonie na nikwenda kwira andu matikage na thina wa market taru heke tono gwenda kuria thoko nayo atia tondu kuhanda ni undu umwe nayo thoko ungiona undu governor areyumiria nginya kameme-ini kuga andu mahande uga inoro ni twiki yo ni TV dikomira kameme kumina radio ndio na nyino muri radio ungiona handu tureyumiria tukauga andu mahande Pyrethrum ni twikite research ya kuigana na kirenda kwira na mahua ma Beniko matiari kuo tene nginya Nyandarua mari kuo tene magituika mishandled ni Pyrethrum Board iria yaranagwo ni thirikari tondu kaingi na kaingi maundu maria mara manageo ni thirikari ni mathia magekatia no right now thirikari iri oho na twina private sector aingi muno maingirire biashara eno nikio riu ona kwina competition ni ukora kuri andu marendia kilo shiringi 300 kilo kuri marendia 500 kilo nona riu competition iri mawa matinyeta hau yes
competition ile yaingira maundu ni kio makagira na reke ngwire tariu ona rimwe mwathani ni ukaga gateithia tondu reke ngwire muthungu riria ari Nyandarua ngwiraga handaga kabango hu no riria onire ni arathie tondu ucio matitwendete matigire matuhenia ati guku kira kingikura no waru na waru ni tugiciandite miaka mingi muno gutandi meciri kuma ndi mwana no waru handa kimera kimwe ukona mbia wacicokia gikingi mbia ciothe igathie riu turenda twike undu ugutuma o mwaka ugie na mbia na nikio ndi na program igire ithatu Pyrethrum epo na iria icio nicio igutongia andu Nyandarua thiini wa miaka 5 iroka inyuothe ni mukaigua Nyandarua andu mesawa mena mbeca mu no tuli hanini tu ndenda tuikare hu he ciigie urimi wa kaida gaka na we governor wako ko aria tondikire ona ngundu na naku ugakora ni kwaura bra niyo bataraisa gushi niyo andu mathie moya makora ni mahiga gwa kaida gaka urimi ohana atia Nyandarua na ugira andu Nyandarua atia okay project tondu ginya njugu drone ni cia hea ni undu wa mai waru riu no ngai uguka neke njuge atiriri bwana Njenga maundu maria me builders utiro tungiuga tondu na mundu ni agiuma gwake na ngari ugithii handu igakigia mutino na ndungikiwa ndugathi rucio tondu ni ragira mutino uguo bureno iraurire nirona ihotete andu hakiri ginya kibururi ginya ki mataifa no nyende kwira andu Nyandarua uhoro wa urimi je aturarora naguo ni tuikarite thi na tukaraniria na president tukamwira program ino ya substate fertilizer ni njega muno no ni uronire ni raingirwo ni andu gatagati igatuika abused igatuma mundu ungiateithika program yu manjega muno president witu aratureheire na andu akenya magakena igathukio ni undu wa tamaa ya andu turaiguithaniria guthi na mbere grant yo ya fertilizer igayagirwo counties akoneta kukura Nyandarua ni ngatumirwo mbeca iria akome kwenda kuhe fertilizer 10,000 mbeca icio itumwo thini wa ta grant niketha tuikare thi na arimi akwa majire gwitu kina ngofu turenda DAP to tuhandaga waru na mboga gwitu kuria mirangine turenda 2023 tondu tuhandaga mbembe niketha tuhote kugura na riu hindi tugwika due diligence njega tondu ni ithui mwikiri wa kiratu ni omenyana kimuhinyaga na tondu ni etikirite ondeci ya budget ino ya 2024 25 mbeca cia fertilizer igwikirwo ta grant thini wa counties uguo thina ucio ni gukorwo tariho undu ucio ngi ndakwira ni tugutukania riu tugwika mixed farming te uraigua ndirakura ya apples wako wina apples ukarata miti yaku 50 wako wina Pyrethrum ukarata nuthu ika wako wina waru ukarata ika imwe riu ona twa reduce uhandi wa waru ni ikugia na market tondu ora kindu giki nini niguo kigiaga na demand na ikagia na market nikio turenda ku diversify urimi witu utige ukoro ngoreirie karaini kamwe ati mwaka uyu woka waru ciahia we no waumira waru ciahia ni gutua mahua utanatua ni redia apples tondu apples ni mwaka umwe ukajia kuria tatwenda atiriri Njenga na kauko gako no very personal kwaragio uhoro wigie kahua uhoro wigie macani no arimi taithwi andu aria othe ona tawe no kwa thomithio na mahua ma beniko mena ya moro mena ya gwitu Kieni Kabaru tutaugira ta Kieni ni gitikoragwo na kahua kana macani na Nyandarua na nginya moro matura matiganite Pyrethrum Board of Kenya ri hindi yo yaheaga ri ni athire na mbia cia arimi ndiukane yo guo ni ukwaria na deputy president uthi umuhehere umwira atiriri thikiriria ndari na athuri arataku mearia kimuri arimi atathuri metagwa Kariuki wa Gakuo na nyina Nderitu uyu urona athuri ona riu marikirie kuhuruka ta Karago I can remember them athuri ta Nderitu akanyugo na aria angi aruta Keragori athuri njui ati ma mbeca ciao ciathukiire kuri Pyrethrum Board of Kenya irari na Ikuru ici ni mbeca ingikinyirwo ona ko ringi makihurukite ara matigarite ri
makaheo mbeca ciao reke ngwire bwana Ndiritu ithuĩ ta andũ a kĩrĩma twĩtaga CEREB, Central Region Block, ĩrĩa ciamani witũ nĩ Governor Kahiga na ni Secretary General. Already nĩ twĩtĩtie mũcemanio na Deputy President na he maũndũ marĩa tũrenda kũmwĩra. Ũndũ wa mbere nĩ maũndũ ta maya, tondũ nĩ tũrona akorwo nĩ kũrĩa Western kũrĩa kwa igwa nĩ kũrathiĩ gũgatuĩka rĩu wĩra ũyũ wa igwa nĩ waritũha, na tũkona thirikari nĩ yathiĩ na nĩ yamarekera bilioni 16 kĩmera kĩmwe. Tũgathiĩ tũkona kũrĩa mwena wa Nyanza nĩ gwathiĩ thirikari yekĩra mbeca nyingĩ mũno nĩgetha andũ acio economy yao ĩrũgame. Maya nĩmo maũndũ marĩa tũgũthiĩ kwarĩria na Deputy President ũhoro wa mathirĩ to maya ma Petroleum Board, ona macani kũrĩa andũ makũragia macani na gũkũ mwena wa Nyĩrĩ na gũkũ mwena wa Kĩrĩnyaga, ona kahũa na mũcere. Maũndũ mau mothe nĩ tũgũthiĩ tũigĩrĩre metha-inĩ, na ũndũ ũngĩ tũkaigĩrĩra metha-inĩ twathiĩ nĩ ũcio waigua ndakwĩra ũhoro wa igai rĩa ũtonga wa bũrũri, allocation ĩyo rĩu gũtirĩ na choice, no nginya twarie tuge gũtingĩtuĩka niĩ ndĩraruta subsidize fertilizer, subsidize AI, subsidize apples, subsidize Petroleum. Mbia iria ndaheo ta icio cia equalization fund ndacitwara Nyandarua subsidize ũrĩmi ũcio waruta matunda marĩa wakĩruta kĩrĩa twagetha nĩkĩo gĩathi gũthondeka GDP. No kĩarĩkia gũthondeka GDP kanyamũ karĩa ngũgaĩrwo gũtirĩ mũndũ ra consider nĩ ndekire subsidy yake ũrĩmi ũrĩkũ. Mbeca icio ciothe ikoywo igathiĩ gũteithia poverty na kũndũ kũrĩkũ. Na ndĩrenda hau nĩ ũraiguire TV-inĩ mũthenya ũngĩ tũkĩigua na gũkũ mwena ũyũ wa North Eastern atĩ mbeca ikarĩo bilioni 8. Angĩkorwo Nyandarua mbeca ciothe tũhũthagĩra mwaka ũmwe ti nginya bilioni 8, no kũrĩa nĩ igua mbeca nĩ ciarĩo bilioni 4. Ũguo nĩ kũrĩa mbeca iria iratwarwo kũu nĩ excessive. Ciana ikaheagwo kuna gavana tawe marathomithia ciana no gũthoma irathoma university mabata mũno. Ati kuna magavana tawe ana kũu rũgongo rũu marathomithia ciana cukuru ciĩtagwo MIT na Harvard. Ugakora nginya mwana ararĩhĩrwo kũrĩa mũrĩmo, na ithuĩ nginya university ya mbere Njenga tũtirĩ twagĩa. Ati ciana citũ ta rũu Rũirũ haha ciana magana andũ population ya 400 maraheo ũndũ ũmwe na kũrĩa kũngĩ Kĩnangobu twĩna andũ 200,000 na maraheo mbeca ũndũ ũmwe na Ramu kũrĩa kwĩ andũ 30,000. Rĩu maũndũ mau nĩ tũrathiĩ kũigĩrĩra metha-inĩ. Mũracemania rĩ tatwĩre tweterere mũnene atuhe mũthenya, no nĩ tũtũmĩte chairman tondũ tũrenda wathiĩ ũgacoka tũrĩ maũndũ macio kana watwa twĩrĩte chairman atwethere mũthenya na mũnene tũikare thĩ tumwĩre maũndũ mau merĩ, ũhoro wa mathirĩ marĩa matũmĩte andũ aitũ makauma bũrũri ũyũ mena kĩeha magatigĩra ciana ciao thĩna na ũhoro wa Ngai ũtonga wa bũrũri. Maũndũ merĩ ndenda twĩkĩrie twĩcokereria mheshimiwa ciũria nĩ nyingĩ mũno twĩna ciũria kĩndũ 400 njega andũ magĩthiĩ na mbere na kũria. Wa mbere nĩ twĩcokereria nĩ tũkwaria ũhoro wa ũici mũno makĩria ũici wa mahiũ nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ nĩ mũingĩrĩte kĩhumo kĩa ũhoro gũkora ũici ũyũ rĩ to kwĩ kũndũ ndronire nginya makiuga nginya rũhonge rwa borithi amwe makĩrũma marĩ o thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Nĩ tũkwarĩria ũhoro wa mũihũro wa maĩ flooding. Nĩ ndonire ũkiuga thĩinĩ wa wodi ciaku ciothe nĩ 25. I think on Monday warĩ nĩwathiĩte kũrora ũrĩa ũhoro wa maĩ ũrĩa munĩko wa maĩ ũrathiĩ na mbere, ũkauga nĩ mũgũkorwo mũkĩrora damu cia andũ kĩũmbe na cia thirikari ũrĩa mũgũkorwo mũgĩteithania. Nĩ tũkũrania nyingĩ na ũhoro wa health haha naho andũ aku ũkoretwo gwaku tũtionete ngahĩha nyingĩ nĩ ũgĩtwĩra nĩ atĩ ũkoretwo ũkĩmanage nginya strike ĩno ĩkoretwo ĩkuo mũgomo wa marigitari. Maũndũ maya ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa Kimure University
ngatho nyingĩ mũno nyothe mũrathiĩ na mbere na gũtũũria ciũria kũria ciũria rũcinĩ rwa mũthĩ 22488 nĩyo namba itũ ya SMS tũikĩria coke kahinda gatarĩ kũnene. No, kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu? Nakatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwitu bwa amituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikewa. Neki tigotura nyumba na mutekuriha enough is enough. Baba ko tariha nyumba heka undu njui mutoi ukai baba ko ko turehaga endi nikitara tindanira nyumba icio mahiga magititwo Buy and build in Kikuyu. Nova Prime marakurehera Fortune Ridge Phase 2 Kikuyu Thigio 800 meters kuma Kineri Shopping Center Terine Red Soil farafara de nyoe kwena mae na thitima thogora ne girimagana kenda ma mirongo ere deposit girimagana matatu balance uri hena mieri tadatu Fibone 0719120120 Nova Prime, you dream it, we deliver. Skiza chapa ushinde. Wakati watu wanafurahia pesa zao ndani ya nyumba, wewe unakuja kuchukua 50,000. Nimechota na kijiko. Kijiko kikubwa sana. Asante. Kabisa. Umesoma majina ni yako kamili? Evans Odhiambo. Umeona? Evans Odhiambo. Pesa di? Alufu Trabich. Asante sana. Skiza chapa ushinde. Nekwagereirwo guka gututeithia no atororiri gacoka thie kungihotekeka atia gwiciria maria mekika riko maundu macio ni Sharini ubangi utingihotekeka murimi wa bebe wigwatire magetha maingi ukihuthira Emaron uragaga ngunga na ihenya na kaimana neroneka thiini wa Agrovet we gukuhiriirie uhoro makiria twaririe kugerera namba ici Emaron dawa namba imwe ya kuhurana na kigunyo kia ngunga nikio Fall Armyworm mbembe-ini kuma Kenagro Suppliers Limited. Igikoragwo ari gikeno kinene mundu urite akionekana ona maithori maingi tondu riu undu uthi ukuragia maithori ma ciari undu wothe wikiambiriria ni uri kirikiriro no undu wothe wina kirikiriro no uri kiambiriria noro mukinyirio hau guko kurakite andu acio atatu makijuria kive enaku na kuojera-ini nitoingagira hiyo makosa imekuja imegharimu maisha yangu gerezani saizi na sukuma kifungo cha life sentence muda yenye nitapoteza hapa sitaweza kurikaba hiyo muda nikienda hapo nje gukorwo wi guku njera wina mahitia ona gutwika na muthuri uri na mahiti ni o muthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3 cia utuku na waria mewathe metikitie no marute wira taria matare na wathe maitho timo kuhota maguru timo kuhota moko timo kuhota meciria ni mokuhota igihoya mundu othe ina disability kana wina mundu wina disability amurute na nja onekane othe twaraniria nao moigaga wathe tikwiremo njetago Simon Kibe. ni ngatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũyũ akauga hi Kimuri that is so true about ECDs. He's employing teachers under contract for 3 years no akauga paying 10,000 akauga kindly
ask him to revisit that issue. Ucio ngakauga badilisha doing a nice job. No akauga oi turirikane hau hasiringi 10,000 marauga hau hasiringi 10,000 mekwenda kororo muno. Good morning Kimure, thank you for bringing up our leader. A good job that he's doing. Please Mwire elaborate. Please tell him to elaborate more on matters pyrethrum and apples. One on how to plant them, and 2 on about market and education to the farmers. Oria okoro wetetheria arimi. Please tuuridie governor horo urimi ovagete atia thiini wa gukuitugucia ni wakorwo ukihutiriria horo urimi muno tu kaundu karia ngugwetete akauga please let the governor tell us about the theft kwena wici muingi muno wa mahiu what is the government doing about it, and are we going niaroria uhoro wa thigari ici ciothe ikoretwo kuo for a long time. What is he going to do to push for these officers to be transferred elsewhere? Nicio imwe cia ciuria iria irathi na mbere ikiuragio rucini rwa mothe. Ngwiciria kianjiriria na hau ha apples togo ngugite ndirekirire 500,000 owodi na ni njugite tukwambiriria na arimi 25 owodi tumahe o murimi miti 20 na ndiracaria partners igiona mbeca ingi extra nitukuongerera arimi acio na already ni thiete kiganda kia Nairobi kia guthondeka kia validation ya apples no mahote gukorwo make crash apples tons 10,000 ona matirakinyia quota ya kiria mangi crash uguo hena opening nene muno na nikirona ndindikite horo ucio na magirigaca makwa namo nitwaritie nao na ori ni meguka migunda-ini ni guthomithia andu uhoro wa ukuria wa apples na ukuria wa pyrethrum uguo undu ucio ni gukihana ucio wari uhoro wa ECD uhoro wa 10,000 ni tukuri visit ni tuikare the na assembly na budget committee tuna tungika tondu no wega mundu aikiruta wira ndake akaigua ni ara kirinimĩrĩtwo kwagĩrĩire uhoro wa wici ni uhoro wa ma nituramakire muno muthenya ungi tunyitite muici umwe no aratwira andũ ramaiyaga nao ni thigari na uhoro ucio ni turautwarire ni investigation irathi na mbere na ni tugutigirira ati andũ acio na tigu transfer aikuru mundu ni akoretwo akiya ng'ombe na niwe wagukora kigitira mundu ucio gukora atari wira taru kura mwena wake na ngofu ni turarucire miferethi ya muigana wa milioni 80 miferethi yari kuu no igathie kirutagwo ya shume no minene ya iji 3 ya iji nyanya na twatwiria muno tukona kuri ona thigari cieke ci involved uguo no nyende kwira honge cia ugitirire twina cio Nyandarua na Kenya ni uru muno niria turageria kuhuthira miga resources iria twina cio ku expand economy ya handu akorwo na wandu nio marathi kuruta uguo ndetekania na mundu ucio na ningwenda kumwashua nie ta governor twina commissioner mwega uthikagiriria no horo cio ndimwirite nitukufuatiria tuone utanathama hau ha ng'ombe ri na by the way twageithio ni Alex ni oria agent witu kuria mwana wa Nyahururu no riu kiurike ndira kuria tiwe watu ndagakirokerwo are you aware kwina munene umwe wa borithi uratumagira ngari ya borithi kuiya mahiu na kenyitwo no igwete horo ucio they aware na mundu wa borithi agatumagira ngari yao keriamu kuiya mahiu akanyitwo na mahiu ma kenango mama kula mwana wa Nyandarua undu ucio twina guo na ndakwa ni njaritie na county commissioner na kijira ni ara ikinya na ndauma ha ni ngucoka ho nigetha amenyere haria county commissioner akinyite nigetha angikorwo njire yo ndirathi wega ndikabatuthi nginya igoti-ini kwaje twore eke tugutinda tindike mu borithi ucio wari na ngari na mahiu ma ucio wari ni mweri kati ya mweri na mieri iri mithiru na county commissioner wa Nyandarua ndari aroya ikinya ndi ikinya njiguite rioetwo
koguo no is it possibility onake wari involved tondu gutire ndi kungituika kwina muborithi waku ni anyitwo na mahiu na makanyitwo na ngari ya borithi na 2 months uti ndo county commissioner areka nikenda uga process iyo yarema tukuhuthira process ya igoti no uyu ndenda kwacu andu a Nyandarua tondu andu akina ngofu ni arimi na ni merimagirwo urimi wao na ni andu very hard working tutingitikira mahinyiririo ni thikeria macagurite uguo ni ndira kumwashua ati process iyo yarema onako ni guthi kwi president kana ni guthi gotini no nginya tuthi to the root yo horocio tutige ndugikira rigi turukega wone tugikuri uguo jengari ndukijira kundu kwina county commissioner ng'ombe ire yo ne Mariamu maborithi na miferethi ya Nyandarua ya chuma ya worth million 80 ikaiwa ari okuo iyo kana murata waku ndirona kiaria we murakara ito twari horo ariri ta imagine riri thina wa Nyandarua na mai iro ni miferethi ya chuma ya worth 8 million ni watwira iru na iru kuma mwena wituri ni tuwi kwina muhuri wanyititwo na kiriamu kina mahiu makwa ku Nyandarua magethie kuyuri na 2 months kuti undu wikite jega we ni uwi bururi wituri ni tu wakaga kuhetukira sheria na the moment undu wa kinya rohonge-ini rwa sheria ri ringi na ringi moko maitu mohagwo hanini tondu ndugukioya sheria moko-ini maku no ni ndenda gukwashua ati uyu ni undu umwe tutekurekereria na oguo uga mieri iri ni mithiru na gutiri undu tuiguite na no nginya tuikinya nigetha barabara engire mari kuri barabara ni nyingi cia gwikira cia kugera tutigire undu ucio wa kinyanira na ngiari uhoro wa floods uhoro wa floods ni ati ni gwenda gutumara birambi ciakwa kuri micii 3 Nyandarua nturucite andu 3 ole ona gitumagara birambi kuri acio angi othe thini wa bururi wa Kenya aria makoretwo mahinyiririo ni mutino uyu wa mai ta kuria gwitu mai mahiura turari na Susan na ni ndamwirire mena mahoya Thursday na ndone hinda no thie ni gatu tukahoe Ngai nigetha tugitire no ni gwenda kuga Nyandarua riu demu citu ciothe ni jihuru sasumua hana hata ta sasumua ni jihuru no sasumua no ni ari jake wegega tondu yagiakitwo professionally no ni turi demu ingina ku nyingi itakitwo professionally na riu ni njigite matinga metiari o iria ihura turathi tukahingurira hanini haria mwena-ini o mukema tukenja kanini taru muthi hari mwe ihurire na ndatiga ndera chief officer wakwa wa barabara athia mihingure ina hau Kidawa na taru kura Kenton ira turatire tukiheria mahiga barabara Ngai ni atuteithirie muno tondu mahiga makuruka kuria kirima-ini gia Kenton matinathie nyumba-ini cia andu marokire bara irahingwo piu ona nduthi ndikiragerire ni undu ha kiria no turatie tukieheria barabara no muthi tukurikia barabara uguo njira andu a Nyandarua matige kugia na kieha demu icio ciothe gutiri demu tutacereire ni njike audit ni tucikite audit ciothe na ni tu status na ni iracererwo na iria yoneka irabatara kuhingurwo turahingurira ti kuhingurira yothe tukahingurira in a way reduce mai matangihota gutindika hari yaria mena cia micii ciothe cia private cia thirikari ciothe gutiri utauditite na gutiri ungi turaruta ndiraugire riu machine cia thirikari cia beithio gwa nginya gwa kabara ningi itingika kana tuikare hau turaka emergency haria bara ngituika tuthie tugathondeka haria demu ina thina turaruta wira wa emergency tha ici resources ira ni twina cio turaruta wira wa emergency nginya mbura iri gicoka na andu a Nyandarua ni moe wega ndinde marutire wira nitwakite nitaturoi tau ni turakire darasha haria Rironi mbura no tanoka andu matingihota guthie ni turakire darasha kuni wa Joy Washington kura engineer twina Kaduma kura Karau twina Rumathi kura Kaimbaga icio ni darasha twakite na riu itina korwo ni mai mau kura Njogu ni turajirie ni hindi renda guthi na mbere na riu icio na Thaba kuria Kanjuiri riu icio ni darasha itari kuo na ngwire uracieta badilisha bridges icio riu uracieta maitwa andu a Nyandarua ni monete tau ni ndirahingurire barabara
ndiritu itari cia hutio ona muthungu ndakite ni ndirathiaga ngekira dosa ya mbere kilomita 76 thini wa Nyandarua tumu kana farafara ciina farafara ndiri ya hutio ni mundu ona kungine ngagura mugunda ngatumura nigetha itura riri rinyitere riri ringi kilomita 70 na 6 cia grading ira gradete mwaka ucio umwe ni kilomita 843 nacio iria twikirite gravel ni kilomita 650 ugu wira wa bara nikethe kiura igua ona mbura inene we no Nyandarua korwo ndito na manegene muno ma bara no ndiguite ona au no waroka kiuria riri governor ati ungienda guthie 10 counties kula kwe barabara njuru ne Nyandarua ukwiragwo na tokuma hinde yaku nginya kuri magavana mangi no gukerwa atiriri ni soil structure ati onaguo mumbire wa riumba ria tiri wa gwaku ri ona bara cia kwati ano ire thuka no gwire atiriri niguo the no gwire atiriri ni materi ni rukura ni cotton soil ni muingi kundu kuingi ni cotton soil na nikiona ataru mwena wa Njororoko na Ndaragwa tiri ni mwega na wakabara ndi gutura na Ndaragwa Ndaragwa Njororoko na patinini ya Karau noru wahituka Karau urorete kiviviri uthiete kina ngofu ucio ni tiri wi thina muno ona taru irathi tuheaga thina muno gwaka to nigetha wake kirathi ukinye harahe tiri mumu nigetha wikire foundation ni undu ritu muno uguo ningwitikania nawe tiri no factor no ruri ndungikiuga ati tondu tiri ni muru ndugwakira andu bara nikio raigua nie riu mahiga nani maria ndirekira barabara ta icio njuru ni mahiga maria momu piu itangithethereka nyaike mahiga momu granite iria nyumu wega ati ni urenja ugakinyira ihiga riria riomu ni twaca tugekira nduri raigua inegene ndiritu na ndure mugeni Kenya ni oi hindi ugutia hutikaga ona ndu makuagwo na moko tigarita riri hari no kwira kuru turona hari mwana siasa marakuwa shimba hari mwana siasa umwe wakuite covid itari kindu ara kujira ndandu siasa akathia akakombora iria ithandu kuria twirega kuona era ukomborwo na tugicoka tugiuka ngorinya muriri gutiri mundu kimwe uri siasa icio tigana nacio ni turutite wira kai kwanyu kuri andu oru no tutirikitie na ningwira andu a Nyandarua makiriririe tu mbure ne yathira nie ndi na mbeca cia kuigana tondu taru no turamaheaga milioni 4 o wodi na hau kabere wina wodi cigana wodi 25 no rita riri ndita ngai wanyu netie ati nigwakona thina munene wafa ndirekirite milioni 8 o wodi na mbeca icio ici ni MCA wegagera kana akwiraga ni project direnda ino na ino riu ri MCA kana munengeraga makebake na ndi mahete rutha rwa riri wa kunjira maundu maria marahinyiriria andu ku kwao no ultimately budget no ginya igerere ku executive niga tumihituki uri agiriye na nikio ndamerie rita riri ta miaka 5 mukoretwo tukoretwo tugikira milioni 4 mwaka utugwikira 8 nigetha tuhurane na wiro wa varavara ukorono no wanyiha kaimana tulikaga o maintenance na nikirona tutai na thina ucio munene ona korono kurakirira mbura nene teka tukuria horo wigi riri kiuria kia fitina twina njaga turagia kiuria kia fitina ati Nyahururu ne mwatunyirwo neguo Nyahururu mwatunyirwo kwina kindu Nyandarua yonaga kuma kuri Nyahururu town Nyahururu ri Nyahururu ni athire Laikipia na no yathire Laikipia o tuli na andu atongoria makirikuo ona angi maria nene muno thirikari-ini riria devolution yagayagwo na hau niho hagiriire andu kurugama kabisa mwategeirwo ku indi arikia turwo na gatagate nari ndakwira ni athire ugu manyumba mau wonaga kiria kiu giothe wonaga ginya KCC yo hau na indi kitwo ni andu a Nyandarua ni cia andu a Nyandarua riu kiria ni ndireka bwana Njenga na nigumicokia na njiregi tondu ni tuikarite ni tukona haria umite na Boimani haria ugikinya ugikuhiria Nyahururu ugithi kuingira Nyahururu gwikira thoko hau umite na Karau wakinya haria hakaro haha polytechnic gwikira thoko ingi hau ino Nyandarua polytechnic haria mairo 4 gwikira thoko ingi hau tonda kinya Nyahururu wenda kwendia Nyahururu thoko icio ndrenda riri mbuga iria ciauma ciamatana waruri ikaigwo hau andu a Thamburu andu a Marirare andu a Nyahururu moka makagura magatiga mari haceci hau
ndikana nyita jega urenda kuhunia Nyahururu na waya na haha polytechnic ri indo iria ruma njororoko Kasuku Kirimangai Karau ikarehwo thoko hau mundu renda kugura kuma Nyahururu na kuma kuria agoka akariha cess agathie na indo neri ngitwikire mwena wa Bomani uguo no kuguru gwe meciria makumate thiini wa Nyahururu ku ni tuhereire tondu riu ri riria yaririirio nginya no rikana president ule wariho augire ona Nyahururu gucokio central gutikuongerera ngima thani-ini ri riu hau ni ukuonania riu however korwo no tuhote kuona andu mangihota guthii goti-ini ri itondu hura wi wa ma imutubati kurihagu we duvati kurihagu kanyamu ne county government of Laikipia kwira ginya tu plot turia tutigaru tunini ku twa Nyandarua ri no maratuhinyiria no marenda gutuoya thutha kwi plot cia kitau office ya DC citura ku ku office ingi cia ngirigaca cie ku no urora no marenda kuingirira icio na ni wabici tu yagitigirwo toleke toke guku gwaku kwa twika atiriri governor Kiarie Badirisha wabici yake ikoragwo iri Kioro niki tondu headquarters ciaku nende cie 60% ati ringiuka kuria Karau ndigikora wabici na kuria iri ya governor ati ikaraga chanties ati ikara na kundu na kuguo mikira guoka ati magavana meri matinahota gukorwo maka wabici cia county leke gwire bwana Nderitu no nginya mundu aheo wira ni muingi etikire kufuatana na wira ucio taru county headquarter ya Nyandarua after devolution ni kuonekire thina wa Kenya county ithano itire na headquarter county ya Isiolo county ya Tana River county ya Ramu county ya Nyandarua na county ya Tharaka Nithi ithano na gugituika county icio ni guteithiririo ni thirikari nene makaheo 70% ni thirikari nene na makaruta 30% ino itu ikarite miaka 8 kuma yanjiririo no ni arokitagirwo bia kuma ndaingira ni arokitagwo bia cia kufuatwo igacoka ikora no kuma ndaingira riu already ni tupasuite horo ucio na ni turasainanire ngirimiti mahadova project yo thina wa county taru mwaka uyu mahadova ministry ya public works aya national government mahadova riu waki no rugamiriri wa project yo hari county ndirasainire contract yo wiki ni rathirire uguo nimegutuhe milioni 121 mwaka uyu mwaka ucio ngi nimagatuhe milioni 119 icio ingi ndigaru ni tugwikira budget ni itu nigetha within miaka iri roka niko na wabici ku andu a Nyandarua mako makiona value hari mbeca ciao niko kwena so in 2 years tondu rikimuri niko kwena county headquarters na governor Badirisha akorwo ari how date ona tutukinyia miaka iri no ndakuheo ni maximum no ni tugako tu thini wa wabici decent iri andu a Nyandarua mari ukaga gucera kurehe mateta mao na maundu mao bunge ni kuri idiragwo ningi ati bunge ya Nyandarua icemanagia ngaiguru wa kanitha kana makire bunge ndwiru bunge tondu ndiari na mubango wa national government ri ni twakire nitumihete budget na tukamirikia riu bunge assembly kiria tutigite kurikiria wega biu ni nyumba ciao cia twabici twao twa no ni maramihũthĩra ndirahuthika me thiini riu acio ako sawa ati ningi mutire igoti kautare kindu ikoragwo Nyandarua mutire igoti na rio miaka 10 JM Memorial ni level 4 no thenjire agandu eri igoti ri resources ciathire mwaimairio ha maundu maya na muthuranaga niki miaka 5 bayo tondu andu nao ni makiregire guthuraga andu a Nyandarua mwaka niguo marageririe maragithura andu a Nyandarua mathuraga na nikio rona riu tung'eng'anite uguo igoti tu ni igoti riu kwina igoti ndoni anga kome okite kome ni arokire na turahingura igoti na nginya mwaka uroka no turaria ni tukuhingura igoti riri ria thuri wane ndio kana nigetha tumenye athuri ndio kuigwa igoti riri ya alternative dispute resolution kuria gwitagwo Kinangofu handu hetagwo Kinyahwe hetagwo mediation na handu hau no ndiraka museum kundu gwitagwo Kinyahwe haria Gathara ni turaka museum nigetha artifact na maundu mothe ma tene mwikarire wa tene andu magokaga makoyonera hau uhoro wa university ni ndakwira kuma university ndugatwire Nyandarua Polytechnic ndakwira atiriri
thirikari ya mbere ya governor wari wa mbere ri nĩanjĩtire kĩnjĩra badilisha tondũ we ũkĩrĩ o mũndũ kĩenda gathomo gaku nĩ twĩra tũthondeke committee ũrĩa tũngĩanjia kũbuata ũhoro wa university nĩ twanjĩrĩirie tũgĩthondeka budget tũgĩthondeka curriculum tũgĩthondeka maũndũ mothe twarĩkia rĩrĩa thirikari ya kerĩ ya mũgathe Kĩmĩmĩ yokire rĩ nĩ twamũtwarire riboti ĩrĩkũ no riboti yo handũ ha mĩrutithie wĩra amĩigire shelf-inĩ ĩraikarire hau mĩaka ĩtano rĩu rĩrĩa ndĩragĩũkire nĩ ndĩrathire ndĩrakerwo riboti arĩa twatigire no hweri ndĩramĩoya ndĩrathiĩ gwa Commission of University Education tũraiguithania nĩ tũkwanjia university ndĩrathiĩ Nairobi University to nao nĩo tũrenda matuĩke mentor tũraiguithania ndĩrathiĩ kwa Waziri Machogu tũraiguithania andũ acio rĩu nĩ mokĩte Nyandarua he handũ twĩtaga Oljororok ATC Agriculture Training Center nĩyo ndĩrenda kũmane tondũ hena irathi hena twabici naki na nĩ maretĩkĩria kwĩna mũgũnda wa kũigana hau hena main campus tũkũmĩaka haha kapteni kapteni rĩu ĩrĩa nĩ ya kwanjĩrĩria is a campus tũranjĩrĩria na nĩ ngwenda kwĩra andũ a Nyandarua ha wendi wa Ngai atũteithia harĩa tũkinyĩte gũtangĩũka ũndũ ũngĩ kĩrũhuo kĩngĩ mweri wa kenda no tũkorwo twĩna students a cohort ya mbere ona course ni ciana igĩrĩ ni ndirenda kũmenya kana nĩ 10 igĩrĩ cia nyia yandie kĩndũ kĩũru no ona ko nĩ 50 at least ũngĩona ciana 80 twanjĩrĩrie kumagia hau rĩ nĩgetha na niĩ ta rĩu ona budget-inĩ yakwa rita rĩrĩ nĩ ũndũ wa wendo wa university ndĩrekĩrire milioni 50 tondũ ndikwenda kũigua atĩ harĩ ũndũ ũkarema kwanjĩrĩria university nĩ ũndũ wa mbeca iraga nĩ njũĩ twanjia mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia twanjia president nĩ egũka atũhe seed money ya milioni 500 kana bilioni 1 twĩke atĩa ũguo ũhoro wa university ĩkĩtũke ũhoro wa rĩrĩ JM Memorial nĩ level 4 na ndiũ anga kwa ngothi rĩu rĩ JM Memorial rĩ ĩkanene harĩ tondũ level 4 ngucia ĩno nĩyo nguciria thibitarĩ toito Nyahuru no atwĩra tiaje rĩu JM Memorial nayo rĩ atĩ nĩ level 4 atĩ nĩ thĩnjire andũ erĩ JM Memorial nĩ level 4 ciĩnenge ĩtagwo engineer na nĩ tũrageria gũci expand tarĩu kũra engineer nĩ tũrakire maternity tũraka theater tũraka radiology na nĩ tũtangathĩte kwandĩka aruti a wĩra 100 arĩa 70 tũkorwo tũgĩtwara kũu engineer nigetha facilities icio ihote kuhuthika wega kuria engineer kuria gugwitwo JM na ndio turende twike referral hospital ni turaka accommodation kana ward cia andu 500 na mikurie 30% ni ajiririo ni ura wari hau na ni mikinyitie 60% ni twaretie na assembly tukaria na nginya contractor ati mwaka uyu roka ukiugo thire tukorwo na njari tikinya na president ngamwa ni ngenganite muno na gwaka kire ingenda guteithiririo na equipment ni twarikia mwako na we tuha equipment ngetha mwako uyu roka ugithira tukohotho tukihingura thibitari yo tukona rifaro itu nigetha tuhote kurehe specialist a mirimu yothe tondu ta riu ndagĩtarĩ tukoragwo ni tuna specialist ya nini uri taigana specialist mwena wa mahĩndĩ tuna specialist mwena wa ndũĩndikĩrĩ ndagĩtarĩ ENT nĩ tũrĩ no hena section imwe tũtarĩ ta ũyũ ruga ya surgeon he level tũtangĩkinya na andũ akũ mathĩnjagĩrwo kũ mũndũ agĩkorwo rĩkĩna kwa tulifaga kũruta Naikuru tukalifa kũruta Kĩjabi Nyahururu yau maroka gwitũ tutire ahuthu uguo na waigua in fact ona atunyo Nyahururu client aingera turona ne kuma na kuu uguo magoka tondũ ithuĩ tukirona speciality citũ no tugeretie gũkĩmĩthondeka igakinya kiwango ingĩhota gũcabu andũ a Nyandarua ndenda tuikerie ni tulicoka turanie ndeto cia bara ni irorio ni ngwenda tucoke ho o hanini uliza badilisha barabara ya Ndonyo Njeru kwenda Bush inaipangiaje barabara ya Boimani kwenda juu ita egekirwo ramire
ambia governor tutengeneze Kanyagia bridge. It's not in good condition. Nado ni ndona haria komjika ego aku. Ni ndona nao makiuria makiuga woi ona ithu ni tukwenda kuigwa ta twe Nyandarua. Uria governor ena mibango eriko na by the way itagwo Mujinga kana ya Sokompia. Sokomjinga ni yake abu. Mpia leo nio ya Nyandarua. Na rende Njenga niguo governor ukorohio ge confirm kwa twika kwina thina wa Washington Dam ni gutwira horo wegi na ningi stadium ate ureka ate nayo na ningi ukerwa ate ni kwiriganga OCS aiga nona magagituka transferred ni ndo wa waganu ucio wao. Eba jone jone maundu gwikindira twagicokerera no tuli soko na tutie hanini tondu ni kurikia twicokeria ni kurikia tuko tukirikiria orauga bwana Ihura uria governor badilisha manyitane othe manyitirire DP Gachagua no point man witu na agaithi gukiheana aria ataraigua magitwara huthi horo cio we ugate maria ta thuri uri kanzo ga mukirite neke wajira acio ngi wagweta ndikumagweta ketekerie soke kaida kari kuda. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Riria cukari wagwa mundu igua anogereire tondu nuona mwiri niguo rute wira ri ni wendaga cukari koguo na insulin yarutwo ndithie ekaruta wothe Nekwagereirwo guka gututeithia no atororirie acoka thie gwiciria maria mekika riko maundu macio ni Sharini ubangi utingihotekeka. Ndugweterera ringi nyonete mwendwa wa kwendana nake niwe uretirie na ithuĩ turetikania nawe ugarorane na mucenjia warogano uranjĩra na gwĩtĩkĩra safici ya thito rĩu ĩkĩra twaraba tondũ ũyũ ti mũgithi ta ĩrĩa ĩngĩ na ngĩrĩa kanyama tureke tu kameruke nyimĩte kũraihu nyitanagĩra na niĩ Joy wa Macharia o mũthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ ikunengereria mũgithi
twacenjio rimwe. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mheshimiwa nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ke tũingĩre ici cia mabarabara. Mĩbango yaku nĩ ĩrĩkũ mabara maya mothe ndona makĩũrio haha? No nyende kwĩra mũthikĩrĩria atĩ andũ matikagĩe na kĩeha. Nĩ ndamwĩra nĩ tũraigĩte milioni 200,000 nĩ twanjĩrĩirie tũrutĩte wĩra nĩ tũkũrĩkia. Nĩkĩo waigua kilomita 843 nĩ twĩkĩte grading tũgravĩte 600 na kilomita 76 tũrahingũra barabara njerũ. Barabara ĩyo ya Ndũnyũ gũthiĩ Bushi nĩ ya national government, no nĩ ndĩretĩkĩrire ndĩrera andũ akwa harĩa tũkuona biũ hatiragereka nĩ tũgwĩka first aid tondũ andũ maragera tau hau Ndũnyũ ndĩrĩrie mainjinia makwa ĩthiĩ ĩkwo first aid kuma Ndũnyũ nginya harĩa mũtitũ hanini nĩgetha andũ akwa mahote gwĩka atĩ. Ĩrĩa ya Boimani nĩ twathiĩ tũkĩhingũra na president nĩ ĩrekĩrwo rami. Kĩrĩa tũgwĩka no gũthiĩ na mbere gũtindĩka. Ndaraca ĩyo ya Kanyagia nĩ ngũtũma mainjinia mathi marore, ona ĩrĩa ĩngĩ ya Kĩandongoro, ĩrĩa ya Gacuha nĩ tũramĩheire milioni 15 twanjĩrĩrie nĩ atũmĩrĩkie nĩgetha andũ a Mawingu makata gũthiĩ kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa Kĩanda. Na ũhoro wa soko mpya nĩ ndĩraheanire contract ya milioni 14. Contractor nĩ ekũingĩra nĩgetha hau hekwo kabro hau soko mpya itu. Na njĩre andũ a area ĩyo tũrenda kũmĩtua 24-hour economy nĩgetha mũndũ ya Eldoret mũndũ ya Naikuru nĩ aramenya athiĩ hau nĩ ũkora nyama hau nĩ ũkora handũ angĩingĩra ahorere. Already nĩ tũreka cladding nyũmba ĩyo ĩ hau nĩgetha andũ matige gũcoka kũhũrwo nĩ heho. Nĩ tũrekĩra kĩoro nĩ gwakwo kĩrakwo rĩu kĩoro modern na thitima nĩ irekĩrwo. Ũguo soko mpya rĩtũire ndĩramĩheire soko yetagwo soko mjinga ĩtie no ũkĩyuna nĩguo erekeire kwĩyuna harĩa flyover nĩ ũtakia flyover rĩ yetagwo soko mjinga no rĩu ithuĩ tũkĩmĩta soko mpya na tũrenda kũmĩtua soko mpya. Ũguo andũ a area no meke atĩ. Ũhoro wa Washington Dam ĩyo mauga nĩ tũramenya demu ĩyo nĩ njihũru na ĩratarĩrio atĩ it's a mess. Nĩ imwe iria tũramonita na njĩra nene mũno tũnyitanĩnagia national government tuna tũngĩka na nĩ ũndũ ũcio andũ akũu nĩ mari ũhoro wa stadium. Stadium nayo nĩ muoĩ wega piu nĩ ndanjĩrĩire kũmĩthondeka no president agĩtwĩra nĩ gũtũteithĩrĩria na ndeciria tiga hihi nĩ thĩna ũyũ wa budget ũkoretwo ho tondũ na thiĩte maita merĩ kwa na Mwamba minister wa youth na kanjĩra mũbango ũrĩa oho ũguo no tũgĩeterere moke. Ũhoro ũcio ugire wa OCS nĩ kwarĩ na incident ĩyo na nĩ twamĩoire na tũkĩmĩneana kũrĩ honge cia wathani iria ikĩroraga ũhoro wa andũ acio mena waganu wa mũthemba ũcio. Na tũthiĩte mũno rĩ ũhoro wĩgiĩ marĩgĩtarĩ ndiũĩ kana gwaku nĩ agũmu kana nĩ mũiguanĩte. Ndagĩtarĩ nĩ magomire no nĩ ndahotire gũikara thĩ na clinic officers na nurses nacio nĩ metĩkĩ gũcoka wĩra. Ũguo tũtikoretwo na thĩna ona hanini. Andũ arĩa makoretwo nuthu yao mategũka wĩra ta mandagĩtarĩ maigana ũkoragwo na mo Nyandarua? Tũkoragwo na mandagĩtarĩ kuma 40 ũguo na kĩndũ kũrĩa JM na rĩu nuthu yao acio meja no kũrĩ arĩa seniors nĩ maretĩkĩra gũteithĩrĩria na clinic officers nĩ macokirio thĩ. Ũguo tũtikoretwo na thĩna. Ũguo nĩ kũra function. Na nĩ tũra-advertise kwandĩka clinic officers 20 already tenda application nĩ hinge na board yakwa nĩ gũikara thĩ nĩgetha ma-recruit tũmahe contract ya mĩaka 3 nĩgetha ũguo gũtiũkorwo kwĩna thĩna. Ndĩreka gũguo in case mũgomo ũngĩthiĩ mũno nĩkĩo nĩ kwĩharĩria na andũ angĩ twendi na ũguo nĩ ndĩrenda kwĩra andũ a Nyandarua gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩgĩkinya maikorwo mena thĩna. Nĩngwenda kwĩra andũ a Nyandarua tũheanĩte kuma ndaingĩra milioni 400 ma basari na tukaheana scholarship cia ciana 70. Ciana 70 icio ni mwana umite muciĩ muthĩni tumũrĩhagĩra ciothe kuma form 1 nginya form 4 na no tũgũthiĩ na mbere gwĩka ũguo. Aruti a wĩra so far kuma ndaingĩra nĩ tũpromotete aruti a wĩra 400. Marĩgĩtarĩ maya nĩ wa promotire kwanja mandagĩtarĩ promotete ona nĩkĩo ndĩrarigwo maũndũ mamwe mararia haha marauga atĩa. Nĩ ũmetĩte kati ya aya 400 promotete already majority more than half nĩ amwena wa health
na kuri age 392 me process ine ya gwika atia ya tondu ni njitikitie muruti wa wira ge ko motivated ni kuhota kuruta wira wega na thie na behoro wa mai ni tu ori tukite miferethi kilomita igana ria 42 boa hori 12 ni turacithondeki ni cianjite kunyuo mai uguo reke njuge maundu ma nderire andu a Nyandarua no cio ni mwaka umwe na nuthu wikinya na ugataga tugithianga ni mekuona uria ndamiri ni horo hena undu umwe waku all Borosat ni rakoretwo thiini wa maundu ikiariririo muno wakaida gaka riu kuraura mbura ni cokete mai ni macokete na ni tourism sector mwenene muno gwaku all Borosat kuhana atia na wina mivango iriku yaku Lekor Borosat ni muwe kuma ndoka ni ndakorire kwetha thina muno tondu ni rathiete kuma piu ni twekirire interagency committee na Ministry ya Environment, Ministry ya Wildlife na ithuĩ county na tugithondeka framework yoria iria ruri kugazetwo ta national reserve niga tuhote guteithania na national government kurithondeka mwaka ucio rathirire ni turekirire Lekor Borosat marathon iria mwatu supportire muno ta Inoro CEO na wamuono mucokerie ngatho na nginya inyuĩ mugitangatha guku andu magiuka na tukiruta na ni annual event no ngwenda kumwarika mweri wa 10 no mwe tuliona marathon ingi ya gugiteithia tugwika guo umari tukunia ofisi yake uthio mwire no wega ya rio harugongo joke ndimwire tau he investor jethete nigetha tukirikia kumitua national reserve nitukwenja gwaka mikawa kuu mikawa ya kisasa au nengikarira maiguru nigetha tuguciriria andu hau na iyo no njirenge ya kurehera andu aitu resources na nigetha ciana citu cione mawira na Nyandarua ikure tondu gutire andu angemeiria ta riu Highland Lake thini wa Kenya gutire uga kuri andu mariaga magitherera ku mai-ini eni otora Dubai kuri imati kuri one nguo ndui all Borosat ni matandete ma nguo ndui no ukiro na conservation he iria tugwikira cia entertainment na nguo ikire mwena uri ungi uguo ndenda kuga iria riu ni turarirora muno na iria riri mundu witu ri ni riigitwo ni uguo iria riri tiete meiru iria riri ni ritemeirwo muno ritemeirwo maita matatu ria mbere rigitemwo kuma 36000 square kilometer ligitigara 26000 ligicoka ligitemwo ligitigara 18000 ligicoka ligitemwo ligitigara 10000 riu turaugire atiri tutigocoka 36000 no haria ha 20000 ri mundu wothe otemete kuma 20000 coka na thiri riu ucio no ngia process ya indo process ya indo tondoni andu ni mareka decommissioning ya dam wakora andu ni kuia tu maraya njenga ta matura mamoro na mararaha guku ni andu mathire decommission dam yari ya mai makenderio buroti maguta nikyo mararaherwo na no wega tondu mari kwa mai guku andu mokire makiia iria ri matumirire process iriku riu ri no corruption iri ikoretwo kuo cia migunda no niguo ndakwira ni tuiguithaniirie ati 20000 kilometers no nginya itigare iria-ini riu uguo aria mahutĩtio hau nĩ tũgũikara thĩ nao tuone ko yarĩ genuine case yagĩrĩire process ĩrĩa yagĩrĩire ri nĩ tũgũteithania na thirikari nene kuona andũ ta acio mangĩtuĩka compensated no ĩkorwo no mũndũ wa ũgĩũka akĩingĩra ũguo ri no tũkĩmũhe time o kahora maybe akĩbange no aria genuine mũndũ aikorwo kweli ownership yake ni genuine acio nĩ tũgũikara thĩ na thirikari nene tuone na tũngĩka andũ ta acio magena matuika compensated nigetha iria ri ricoke moko-ini ma muingi ria ihora ritira displace andu kai ritara ihora mai ringate andu outlet ni outlet uguo he haria rikinyaga riu niro ri rithondekete kirurumo uguo he andu rikinyaga rigage spill over rigathie no riu guku kungi ni tukuricokia uria riagiriire nigetha riteithie bururi wa Kenya tondu andu ni manogete ni guthiaga na guku Masai Mara angi makanoga ni gutura mathia beaches cia Mombasa marenda undu mweru no undu umwe mweru andu mangiona thiini wa tourism ni kundu ta kirima kira kia Aberdare ni kundu ta Mau Caves twena cio kuria Aberdare ni kundu ta Lekor Borosat ni kundu ta na kuria Rhino Gate kundu
njogu nene muno njogu nene muno thiini wa thi koragwo Nyandarua nyoni ici ndaigure kwe nyoni nyingi muno na iria-ini riu ni kuri mithemba ya nyoni makiria 300 no riu ni cionete thina tondu riu iria ni rahwa ta riu he nyoni imwe itagwo muhau ni gutuika uratuika extinct thiini wa thi utigarite ho iria-ini riu na ndirae na andu kuma kuria gwitagwo Germany na mena program ya guteithiriria nyoni yo ndikake atia muhau na nikuo ri inegene na muhau ni wame uria wari mwega ria twari ani niguo wari yaga tugunyu kuria kwarikia kurimu muhau ni guthiro rathira riu no tunyitanire ta bururi tuteithie muhau ndugathire tukirikia tondu ndero tutigitie ndeka nyinyi reka tuingire he mundu haha wandika auga unyita itemi ria gucokaniria andu aya othe na muno makiria uiguano na urumwe wa kirima thiini wa bururi uyu ndie meciria maku haria turi twita atongoria na atongoria muno makiria ma mwena wa kirima ni kwenda kwira andu a kirima tondu point warehe ni andu a kirima either tunyitane turinge rũĩ rũrũ twĩ hamwe kana tuthire ithuothe twĩ hamwe tonda kwira resources iria turarusi ni resources nyingi muno na ithuĩ ta magavana ni tuiguithanirie na ni tunyitanite nikio turokiririe serem iria yakuite na turauga ako ni Nyeri mekuoya ũndũ ũmwe ũrĩa ithuothe turithiaga ta rĩu gwitũ tũrĩa tũthondeke center ya specialist ya mahĩndĩ thiini wa kirima mundu wothe uriko wena thina wa mahindi magoka kuria ako ni Murang'a ni avocado ako ni Nyeri turamahe horo wa macani no ndungi ako ni uguo gwako ni ngukingiria undu mweru witagwo apples uguo ni kwenda kwashua andu a kirima ni turaria na tondu deputy president dalili niwe mundu uria riu ukiri iguru biu thiini wa thirikari ni tuiguithanirie tukorwo twi thutha wa deputy president Rigathi wa Gachagua na andu aya ungiathe mundu wothe wina interests abeige interests icio kando twambe tu support deputy president twarikia kunyitana tuthi kindu kimweri andu magacoka gwiciria kaundu kana kage mundu angikatia no haria tukinyite ti haguthie tutari na mutongoria tondu tukuhurujuka thama ya theru na gutire kindu mundu akona ona indo ingi andu mareciria no mone ora wi wama hakinya hara tuoneke tutire na hinya uti mundu ukona kindu hara andu maroiga atiriri tutire twamuona Badirisha mwe nyumba-ini cia mohoro no aiguura turauga kahiga wa gwitũ Nyeri na we mwandiki mukaru ta Badirisha mufragite deputy president mukiuga atiriri uyu niwe nitamukoragwo na guoya ukiuga ate horo reke njuge no ngai hinde taragikinyite na tondu ni agoka magumu edagoka magumu gwa Thursday maingira wa biciri ndu ni magire mihango muno oni twende tukore twina wendo munene muno wa gucemania nake ta magavana mothe ma Mount Kenya na haria ni ngwenda amenye twina wendo ucio netikire tondu no ngia twarie twi hamwe ni ria ndirathie ndirona nyamu ino ya kira beciru iragayo one man one vote or mwaikirire tondu one man one vote ni aremire no nginya tuke hamwe noguo uguo turenda kuga ni horo wa ma na deputy president akwa kimea tutie na mundu ungi riu turorete iguru niwe turorete iguru na netikire nake kuruga maguru meri ati position hiyo ahetwo ni ngai na mikirim nithio tumu support na tupange ni aroka gwaku Thursday Thursday ni ratirire to Thursday kuna mahoya maya ma andu a mai mahiu agoka mweri 15 wiki iri ingi hadi mundu akwirorera ri legacy project ekatwa simuna na githurano tuli 2027 ni legacy project ire kuikiuga nieta kiari wa Badirisha ri ino ni project iria ingenda gwitanio na ndirenda kuga kwa njia mwaka uyu roka nigugakorwo na njaũ nyingĩ mũno igakorwo iciarĩtwo na wacirora rangi wacio igakorwo ihana Badirisha thĩinĩ wa AI program ĩrĩa tũranjia thĩinĩ wa Nyandarua nigugakoragwo white gold ĩrĩa ĩtagwo pyrethrum nĩ igakorwo yonekanĩte rĩu rũĩ-inĩ rwacoka mũkaro ũrĩa Nyandarua yatũraga tene apples nĩ tũgakorwo gũtirĩ mũciĩ ũmwe na ndakwĩra ũguo utagakorwo wina itunda ria apple urakũria matu mĩtĩ 10 mĩtĩ 20 nigetha ndigirire ati gutiri mundu utanekira kanyamũ muko katisi thirikari ya Badirisha iria chagurire
handu maroiga atiriri nyiri anona giti ajenga kwanja Kiambu monete maita meri agabakagwa riu aga county riu ndiroria atiriri okay twagithie njira iyo ri na Nyandarua agakiona ri giti kia deputy president reke njuge atiriri cia kiambiria gukigana na county reke njuge atiriri ithui andu a Nyandarua tutingithura giti no lakini kiria tha ici ithui turenda kwamba kuhakikisha ni ati ciana citu ni twacoka haria twari oro agithomo ni twacoka haria oro mathibitari ni twahota kuhe andu itu irio ni twahota kuhurana mirimu na maundu mau moka niguo tukugia na hinya wa gwitia giti no tutirakiuga atiriri ati ona Nyandarua nayo ndiri Kenya ona yo ni Nyandarua yo Kenya na giti kiu nayo kiro ikarire tiate ndire na thutha ngikarira giti thutha ukiriho wa guikarira kwira ndumena meciria hihi ne Njenga ni enda tutiri hena ndu mareciria atiriri ta kwira ndu menda kunyihia muno deputy president na nikio ona giti giki kia deputy party leader kirahuragwo njatu ithatu iri njira kumunyihia hinya kungigathie na kuria mbere ndagitari Badilisha munene rwarega kwenjari ni mugathondeka kiama kianyu njuge atiriri ni na no njuge kwa niaba ya andu a Nyandarua ri tutingi advocate oro wa gutinangia kiti kiu gia deputy party leader tondu ucio ni undu twarikirie mweri wa 8 na tugicagurana uguo ucio twi niwe deputy party leader no tutiragire ite iheanwo kungikirie tu ite igiri no etieta kiu icio iri the wake hanini ite ici igithondekwo ri ndoyo na ithie tukire na what it takes no giki gitiguo gukihana kiu kirugame hau riu ici ingi no ikibangwo na aria makiri na uigiririki wacio ri maheo tutire na the no kira tungithura ni gatagati twanjiritie rugendo rwa wathani uyu ati hara gatagati ri he gitikire katia kirarengarengwo hau ti wega na kiro kiu oria ria tutukuga horo wa giti gwa mbere gutinangio kugo kinu auga kiucha no tuga atiriri no kwina ingi igukiritwo haha thi turi kana icio no etie icio ngukia gugitia niki itondu hena level ta igiri kwina kia party leader na tugienda riri tukienje gwititi icio ciothe ri ni tukuota nginya kiria reke twambe turore horo wa gitikiri no na rwaga kwenja muti guthondeka kiama kianyu no riu tutigeje horo wa thai tondu rutirigete kwenja na ni uru ndiritu kuruga ruyo takinyite ho no tugigai kinya ho tuone rwenu ruru ri niguo tukamenya tukaruringa no kwa hinda riri twina party leader witu na twina deputy wake na ni mararuta wira na gutiru tuiguite uguo reke tukaringa rũĩ ndaraca twakinya ho tukirikia na Arua CAIP flagship yaku ya CAIP CAIP itu kuria mwena wa Jafini ni yanjiriirie na contract on site ona rubero ni wathi na metro acokia ngatho ndo wa project ino already ni randika ndo hau wira na niguo tuteithia muno horo wa validation ya irio tukuragia Nyandarua ta waru iria karati na maundu maria mangi kira ingienda kuria wenzangu atongoria a Nyandarua especially area national ni kwira thirikari nene mbeca iria matwiriire milioni 250 marehe tondu citu kata county twikirite 250 na nikio CAIP irathi na mbere no iria cia national government tutiri tuona ona nduru na nikio tungienda kuria tongoria cio matongoria tu ni seneta witu to ni uthiaga kura national aturirie niki mbeca cia iria cia national government contribution itari iroka ni umuragia ta Badilisha kamwera metho niki ni ndimuragia na no ndamuririkania tondu mutiro ruthuro mwaragia tutire bara tutire na bara ndu rucio ni mwanake witu turenda kumukuria ni undu wa rucio nike turenda ni atengere muno no rucio ni tukumukuria tumukuria ati rucio ni muthenya mukamuone mundu munene no ti umuthi kaisane tatare munene tukirikia kaisane tatare mundu munene no nduire uri ni mundu uyoge muingi muno ona kura bunge ni aragia wega muno na ni tukenaga na nikio turira tumurata ino ni murata ino na nikio turira tumurere ndaga na kinya handu acoke na thutha athie
athiete nake nä å yå guo na ndaugaga akauga niä ngå buatana na thuri aya marä kia wathani ngä macapotaga marä kia å tongoria rä na rä kä å kiugo gäaku kä må kå rä andå a Nyandarua. Nä ngwenda ngå macokeria ngatho må no na ndä kä mere ihinda rä rä kä tuä å ndå å yå guo å kä te floods ici kana mbura ĩno nene ona ĩkĩrehaga mathĩna marĩa ĩrathĩna rekei tũingĩre mĩgũnda itũ tũhande kĩrĩa tũngĩhota tũrĩme kũrĩa tũkũhota na ndĩmere ũhoro wa project icio twanjĩrĩirie ũhoro wa Pyrethrum ũcio noguo ũrĩtũteithia ũhoro wa AI program ĩyo nĩyo ĩrĩtũteithia na ũhoro wa IPOS ĩyo tũrenda kũ-introduce njũrie andũ a Nyandarua metĩkĩre tũnyitanĩre nĩgetha tũhote ku bridge gap haria waru itangihota gututeithia tunyitanire atongoria itu MPs MCAs senator women rep nie moko makwa ne hingurite muke niga tunyitane turute Nyandarua haria ri tumikinyire voyo tu hamwe. Asante katho nyingi muno andu a Nyandarua makugeithĩtie kumatongoretio ni Wanja wa Njogia Susan. Asante sana mitambo-inĩ ngatho nyingĩ mũno inyuothe mũrathiĩ na mbere ona gũtũtũmĩra SMS nĩ nyingĩ mũno mheshimiwa na ici ngwĩciria imwe ciacio tũkuohera ũthiĩ ũgathomere mbere na makĩria ma 600 rũcinĩ rũrũ o andũ makĩũria ciũria itiganĩte tũkũrĩkirie hau njamba ya wĩra. Thank you to mana Governor, His Excellency Governor Daktari Moses Kiarie Badirisha niwe governor wa kũrĩa mwena wa Nyandarua na twagũtũma kĩama kũrĩ acio 10 ũthiũ mere atĩrĩrĩ moke twaranĩrie moke meharĩirie no akĩona na university na nĩ athuri moke no kwaria tu ino nĩ bo ya mũthenya tũikaraga tũkĩaragia hwainĩ tũkorwo twĩna Professor Ngũgĩ Njoroge Njũgũna wa Irimũ na nĩ rĩtwa yoro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkera kiugo kĩa mwathani Aroma 12 kama harĩ ga 10 na gaka njenga tũndĩkĩtĩre ũtongoria wa kĩrĩma na ũtongoria wa kũrĩa gwaku Nyandarua. Aroma 12 kama harĩ ga 10 endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ anyi na ũmwe na mũheanage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Amen. Asante sana. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tũgũkinyĩria hau mutidie thayo Jabaira ni ndauma haha nĩ ngũcoka thiĩ kũrĩa gwitũ Mwĩguto tondu hena mwanake munini muno urakuire mutino-inĩ wa barabara ũgwĩtwo Eric Kamau Njoroge ithe nĩ mũrata witũ na family yao nĩ arata witũ mũno muthuri wetagwo Duncan Njoroge Kamau wa kũrĩa Chancery Right Insurance na mwanake twakĩmũhurũkia Thursday koguo nĩ mũthenya wa rũciũ twakorwo tũkĩmũhurũkia twathi harĩa Kĩvĩcĩko ACK Emmanuel Church koguo mũthĩ nĩ gwĩthiĩ gũkĩrĩkĩrĩria mĩbango ĩyo na njĩtĩkĩrio kaũndũ kamwe ona ithuĩ ũciĩci wa harĩa Case Police Station ĩtagwo OCS tumutawe ma inspector tumufuatilia marĩtwa mothe andũ ndĩtũ nĩ agire na mũtino wa barabara pole no thibitarĩ na tũrakwendera kuhona agĩtũ na accident na ndũra maratumĩra barabara ĩyo njenga nĩ kwa tũngiuga tondũ yakago ĩrĩ ya private gĩcokio twĩka public barabara ya Kenyatta mũndũ wothe watwarĩra ngari menyerere mũno tondũ nĩ ndenderu na nĩ ngũnderu ni tukwenda Kenha irore barabara ĩyo ũrĩa kwagĩrĩire lakini kũrĩ ceceni ya Case Police Station mũkĩkinyia ndũmĩrĩri ciakwa cia wendi mwega na wa kũhona kwa mũthuri wetagwo OCS Adro akiumĩra rĩ tio kumutwera kĩrĩa Tondoba ithuĩ athuri tũgeithanagia na Ndoba. Asante sana mutidie thayo mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime tumutware mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩa nake Jabi wanja mena mũndũ gwĩtwo Haruni Njoroge nĩo mekũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa studio makiamũkĩra uge waku ririkana ũkwaranĩria nao 22488 nĩyo namba itũ ya SMS nĩ magũkorwo magũtwara kũndũ gũtiganĩte matũra matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Rathimo.